Gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa Kenya mehokaga kũruga makĩhũthĩra ngũ, makara kana maguta matakinyanĩirie ikĩro, ũndũ ũrĩa ũigaga ũgima wao wa mwĩrĩ hatĩka-inĩ na gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie. Clean cooking, like promoted by cocoa fuels, makes a lot of health difference to our lungs as humans, but also to the lungs of our country, which is our forests. Sasa kwa sababu tunapeana cocoa cooker, na hii tunapeana na pesa ya ngaf. Tumeka about 4 million shillings kufanya hii project. Na tutajaribu kila mwezi 6 au mwaka moja tunapeana tena na tena na tena. Kũringana na Minister wa marĩa matũrigicĩirie Soipan Tuya, itanya rĩa gũcokereria riri wa mĩtitũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032 rĩgũkinyanĩra a Kenya matiga gũtema mĩtĩ magĩetha ngũ na makara. As we plan to plant 15 billion trees in 10 years, we must produce or we must provide clean cooking solutions, because if we don't, and Kenyans still at 70% depend on our forest for domestic fuel, then we will be doing a zero-sum game. Oho Tuya augĩte thirikari nĩ gũtigĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ nĩ ũrathondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na tunataka isiwe ni kupanda miti pekee. Hiyo upanzi wa miti iweze ikazaa kazi kwa vijana. Kwa hivyo tuko na program ya Green Army na tutashirikiana na viongozi wote ili kuweza kuwaleta vijana wa kutusaidia kufikisha hiyo intention. Shama wa thigũkũ ũcamĩire aikari a matũra ma kaunti ya Nairobi kuona thigũkũ ĩno mekũruga na marĩanĩre na endwa ao mategũtogererwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kĩbeca.